Horirai Dama Mobile Spares wega. Na uria wakinya mbere. Uria wakinya mbere. Uria ukurugamirira kambuni yothe ya Dama. Ni director witu twendete muno. Etagwo Mr. Mboni Muriithi. Horirai Mboni rohero wega. Horirai rohero wega, horirai rohero wega. Ukamboni. Na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire kairĩtu gaka kena igongona, ndahũrĩire our boss Damaris, ngĩmwĩra ndagũthaitha tu Dama witũ, nĩwe ndikũthĩnagia, ndagũthaitha tu nyitĩrĩra Trizah. Akĩnjĩra Karangũ nga make sure nĩ ndakanyitĩrĩra. Na Dama Ngai witũ arokũrathima mũno, tondũ tũtirĩ twagũkaĩra ũkarega gũtũigua. Oh, more your brother, ugwitwo Mboni haha. Wona kururia haha. Kururia nake umuthi. Oka na ngofia igiri. Umuthi. Mundu ari gutonga itonga ndicimwihokaga. Tondu itonga ciothe ni iramenya kururia Sandi ni atongire. Mundu mutongu no agitunye mundu. Nikio umuthi kururia arogamete na ngofia ya kururia. Na ngofia ya mundu witagwo Kinyua wa Maono Lands Limited. Riu horirai Kinyua roheru wega. Wala tukaingia ni Mboni kuma kwa Dama Mobile Spares na Ngai witũ nĩekũmũrathima. Na ujia na leo mokire ku support Trizah mwathani agocwo rĩngĩ. Na nĩnjĩtagwo Mboni nyumĩte kũrĩa kwa Dama Spares twendagia spares cia thimũ na nĩtũkire ku support Trizah. Na kiria toka support tutire na mabuti. Kiria toka kwa support nakio ndio ya kwenda. Ndaigua kuma kuria kwa Dama Mobile Spares. Ndio nani hodi hodi. Ndio mtu anayitutagira Dama wira. Nĩtũkũrũgama na Trizah na ciringi ngiri ĩngĩ nengĩ. Ngiri ithano karuhani. Wewe mutihura wega. Ithano karuhani. 10 na ithano 20 25 shilingi ngiri 30 kuma kwa Dama Mobile Spares. Ngiri 30 na nĩcio ici kuma kwa Dama Mobile Spares. Mahũrĩre irohero wega. Thank you so much. Thank you. Leo nake uyu nyamba ni mucokerie ngatho handu-ini hake tondu muthenya wa Sunday ni mũmũnyitĩrĩire mũno. Ngai witũ aromũrathima na tondu haha reke tũgeithie tũgaciugo igĩrĩ acoke atwĩre ũrĩa oka. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Jonjo wa Kamau, nĩ ndĩmwĩraga nĩ gũka Jonjo kama Jonjo icemanagia harĩa thĩinĩ wa Kuroria TV. Na mũthenya ũmũthĩ ndĩna ngũbia igĩrĩ, ĩmwe nĩ ya Maono Lands Limited. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Kinyua iratũ nĩ akũndũmĩte nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo na andũ magwĩ Trizah. Ithuĩ twendagia mĩgũnda kũrĩa mwena wa Marindi na mĩgũnda mwena wa Joska nginyagia Juja. Na ũkĩenda kwaranĩria na ithuĩ no ũtomũkĩre kũhĩtũkĩra namba ya thimũ nĩyo 0701 82 82 82 na kanyamũ kanini karĩa akũneanĩte na nĩnyongerere o kanini. Nini? Na kumba kuri murata wakwa muthuri ndĩte mũno aya gĩcenjanie kamera ndazita nĩ ũguo rĩu na waruta ndĩragamba aya kuma kuri Kinyua wa iratũ wa Maono Lands Limited nake nĩ atomana na 20,000
2,000 mohorera irohero wega nake kururia witu ongerera ciringi 2,000 mohorera irohero wega ukandi bila Nagitio kinene ikaraithe ikaraithe aya ini to dwa dole mari online Edine kwendaga witwekererwo namba ya Trizah hau. Haria baingi muno mangeigua gitware ro hau. Haria baingi muno mangeigua na mekwenda kunyitirira kairitu gaka. Na namba yake ya thimu niwe ukomiheana we mwene. Nigetha nawe Edine andũ othe mari online mumiandike hau. Tũngĩnyitana tuwe kairitu gaka gaitũ tũgũkahe mũndũ 1,000 mũndũ 5,000 gaka nekehera thina-inĩ kana itiguo koguo na gĩtĩo Trizah ndĩenda ũgeithia andũ aya aya rĩu tũhorere rĩu na harĩa hena inegene mũno harĩa mũrango-inĩ security handũ harĩa ti hega